Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri nĩ gũikara mĩtambo-inĩ itũ ya Kameme TV. Tabarĩra ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere-inĩ nĩ Rĩrĩmbũka Show. Na ndĩra hope no ũrathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku, nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma kahinda gatarĩ karaya. Tugaga mũgĩ nĩ mũtare. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩrikĩra, tũkĩaria, tũgĩkorwo na maũndũ mahana maũndũ ma mataro, tũkĩarĩrio, twauma kũrĩa mwena wa Wang'aci gũthecwo, tũgoka gũkũ tũkahuhwo. Rĩu gũkũ studio twĩna mũgeni nĩ doctor na ti ndagĩtarĩ wa gũthecana, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa kũrĩa meciria-inĩ. Ngwĩciria we ndiũĩ ũkĩmwĩtaga ũ kũu kwanyu, no ithuĩ tũkĩũĩ nĩ ndagĩtarĩ wa mataro, na reke tũkiuge nĩ mũthomu tondũ nĩ agĩthomeire counseling and psychology na nĩ athomagithia kũrĩa mwena wa African Nazarene. Nĩwe lecturer na kũu nĩ aheanaga mataro mũno e mwarimũ, na nĩ director wa thukuru ĩtagwo African University College. Mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ Dr. Susan Gitau. Dr. Susan, ũhoro waku? Ngeithia. Ndakũgeithia. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Niĩ nĩ nguonete kahinda kangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kaũndũ kau, na nĩ ndĩrenda andũ makũmenye arĩa matakũĩ. Koguo ngwenda ũrore kamera kamera ĩno ĩ haha, ũmageithie marĩa itanahota kuga, ũkorwo ũkĩmera ũtanathiĩ na mbere. Ĩĩ, ũguo auga nĩguo. Rĩngĩ no rĩtwa rĩa college nĩ Africana College, tũkoragwo harĩa Kianjau House, opposite Consolidated Bank, Kwame Nkrumah Road, kũrĩa Thika. Na nĩ tũrĩ center ya counseling ĩtagwo International Professional Counselor Center. Tũnyitanagĩra na atarani a Kenya na nja nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjania meciria, kũhota kũrũnga andũ na makĩria mũno meciria mao. Na igũrũ rĩa mau mothe, nĩ ndĩ foundation ĩtagwo Susan Gitau Counseling Foundation, nĩ ũndũ wa kũhota gũtangĩkĩra andũ arĩa mũno arĩa nyambĩrĩirie nao nĩ andũ aya nini, ũhoro wao wa gũkorwo magĩtarwo, tondũ ũtarani wĩ goro mũno. Koguo nĩ ndĩrahoya nginya andũ manyitanĩre nani nĩgetha ngũĩ na ngahĩha iria iranyita andũ anini na matirĩ na mbeca, tũhote gũkorwo tũkĩmateithia. Na kũrĩa Nazarene University nĩ gũthomithia thomithagia, na ũguo wakiuga no ndĩkĩmaheaga counseling, na nĩ university wa mwanya nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie na community service. Koguo rĩrĩa andũ manyonaga mũno kũrĩa nja, ona matiũĩ ndĩ mũrutani, kũu nĩkuo ndutanaga, kũu nĩkuo thiaga. Kũu nĩkuo maũndũ Monday to mothe. Friday. No ũgĩũka Saturday na kũu kana tũbanganĩte Monday, tũmĩtaga research ndĩ kũrĩa university, nĩ ũkũngora wabici yakwa Thika. Haya, rĩu Dr. Gitau, Susan Gitau, ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa bullying in schools. Nĩyo ĩtagwo kũnyarirwo kana gũcogothwo. Gũcogothwo, O- gũthorio. Gũthorio kũringanaga na kũrĩa mũndũ aumĩte. Aumĩte. Ah, no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra gũthorio kana kũnyarirwo nĩ gwĩkwo atĩa, kwĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo akĩmenya kũu nĩ gwĩkwo atĩa. Ĩĩ, nĩwega tũgĩbabanue. Ĩĩ, tũbabanue, tũtaũre. Ĩĩ, tũtaũre. Ĩĩ, mũndũ ta rĩu gũthorania, ndĩrenda gũkorwo ngĩrora gũthorania thĩinĩ wa cukuru, kana ĩyo andũ magĩtana gĩthũngũ bullying in school. Nĩ ũkuona kwĩ mũndũ ũngĩkũruma, kũu no gũgũthoria. Kwĩ mũndũ ũngĩrora kĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ agĩthekerere, kũu no gũgũthoria. Kwĩ mũndũ ũngĩrora nginya mwandĩko waku wĩ cukuru-inĩ agũthekerere, kũu no gũgũthoria. Kũrĩ arĩa angĩ makũhutagia mwĩrĩ handũ harĩa ũtangĩenda kũhutio, harĩa tũkiugaga hau nĩ haku we mwenyewe, kũu no gũgũthoria. Na kũrĩ nginya gũthoria gũthiĩte ũmũthĩ ũyũ gũgathiĩ mũno ta kũrĩa cukuru-inĩ, ũgakĩona mwana nĩ arahũrwo, nĩ atuĩka rĩngĩ nĩ aunwo kĩga kĩa mwĩrĩ, nĩ atuo mũndũ kĩonje, no nĩ mwana ũrĩa ũngĩ cukuru. Na ũrĩa rĩu mũru mũno ũkiumĩrĩte nĩ ũrĩa wa kũnyitana, okorwo nĩ mũirĩtu makaruta mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nguo kĩa hinya. Ĩyo no bullying of some form, no nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, tondũ ĩyo watho no nginya wĩingĩre. Na nĩ ngwenda aciari na andũ arĩa anini maranjĩrorera thaa ici kũu thukuru, wathoria mwana ũrĩa ũngĩ, ũmenye ona ũkiugaga ndũkinyĩte mĩaka 18, 18, nĩ kũrĩ njera cia andũ anini, ũthiĩ ũgathondekwo hakiri. Koguo bullying no ĩthiĩ nginya ĩkinye handũ nĩ mũranyitanĩra na borithi na igoti nĩ mũkuonana narĩo. No nyende gũkorwo ngĩmenya, hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo gĩtara andũ rĩ, nĩ ũkoragwo na ciana nyingĩ cirehagwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũthorio kana bullying? Ĩĩ, na ingĩ reke ngwĩre Wanjikũ, matikoragwo ona mokĩte kuga nĩ gũthorio ndĩrathoririo. Wonaga mwana erwo rĩngĩ nĩ erwo oke aheo counseling tondũ nĩ arathuguma thukuru, na woka kwĩ mũciari ũkaigua ndarathugumaga mũciĩ, no athiĩ thukuru wa boarding makĩria mũno nĩ ambĩrĩirie gwĩthugumĩra, tondũ rĩu ena guoya, guoya ũgakinya ona agĩkoma kana he kĩũndũ ekirwo. Wahota kũigua kwĩ mwana ũrakoma mũno kũrĩa thukuru, no nĩ maũndũ ekirwo, nĩ athoririo na agĩkwo tũmaũndũ fulani, na nĩkĩrwo ndakauge, na agĩkĩrwo guoya ndakauge. Koguo nĩ tũrehagĩrwo, tũmĩtaga presenting problems, kana thĩna ũrĩa wamba kũreherwo mbere. Mwana nĩ mũgũta, ndareka wega thukuru, nĩ arakoma mũno, mwana ũcio nĩ aracogotha andũ arĩa angĩ, tondũ rĩu nĩ Macenjagia makanja agĩrĩ. Oh yes, ũgakorwo mwa ĩĩ nĩ kwĩrĩhĩria, ũkona kumbe nĩ kĩndũ aheirwo nake, nĩ ndawa aheirwo nake araheana kũrĩ Akanja arĩa kũrĩ angĩ. Arĩa angĩ. Ĩĩ, na kũrĩ o maũndũ mangĩ magĩtũmaga mwana onake tuĩke wa gũthorania. Na ti kũndũ, ti thukuru aruta, mamwe akoragwo arutĩte mũciĩ, na akorwo ti mũciĩ kwao nyũmba, amarutĩte harĩa aikaraga itũũra-inĩ. Na makĩria mũno ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana ta iria cikoragwo ciumĩte icagi-inĩ. Tũkiuga icagi-inĩ nĩ ta slum na gĩthũngũ. Acio nĩo mathoragio mũno kana nĩo makoragwo makĩthorania mũno? Reke ngwĩre, kũrĩa nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo kuo rĩ, ĩkoragwo nĩ kawaida nĩ gwa gũthoranio. Mũndũ Rĩu ũgakorwo- kwĩrũĩrĩra hake. Hake rĩu ũgakorwo nĩ kawai Nĩ kawaida. Kawaida, no ti othe, tondũ mwana umĩte harĩa still no athiĩ thukuru ĩna ciana cikarĩte wega, agatuĩka rĩu nĩwe ũrathorio. No njĩra ĩrĩa arathorio nayo ti ya kũhũrwo, nĩ ya kũrumwo, arĩa angĩ kũmwandĩkĩra tũmaratathi, ĩ umĩte kũndũ kũna. Ĩyo no njĩra ya gũthorio. Na hau niho ngwendaga tũthiĩ, tondũ nĩ njũĩ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya gũthorio. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ya physical, na nĩ kũrĩ ĩrĩa ya meciria. Nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ common mũno thĩinĩ wa mathukuru? Tondũ mwarimũ rĩu ndũkahũre mũndũ ũngĩ, na kũrĩa mahũranaga nĩ maugaga nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhũrana rĩ, kũrĩa thukuru ĩrĩa njũru mũno na common nĩ ya meciria, tũmaũndũ ũgwĩkwo, tondũ ta rĩu ndĩ kamwana nawe wĩ kamwana, nĩ wakĩnyita kĩa hinya, nĩ raithi gũthiĩ kuga. Nĩ ndũngiuga. Haya, nĩ wakĩnduta nguo, kana nĩ twakorana kĩoro, nĩ wahingĩrĩria kũu, nĩ wanjĩka tũmaũndũ, ithe ndigũkorwo ndĩrĩ ona thĩna, nĩ wambĩrĩria kũnjĩra hana kairĩtu, tondũ ta rĩu acio nĩo aingĩ tũrehagĩrwo. Nĩ wambĩrĩria kwĩrwo ĩĩ nginya voice yaku nĩ ta ya kairĩtu gwĩ kwa imwana, nakuo kwa airĩtu wahota gũkora mũirĩtu arerwo nawe ũhana. Na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ bũrũri-inĩ nĩ tũrarora andũ acio maretwo intersex, ĩ andũ a ciĩga igĩrĩ, nĩ tondũ ti kwenda kwa mũndũ nĩguo waciarwo nĩguo wekora, no nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno, na kaingĩ ao nĩ moraga mbũndini. Rĩu o maũndũ marĩa nyonaga na mangĩ maingĩ, ũgakorwo rĩngĩ kwanyu mũciĩ kwĩna mathĩna, kwĩ kũrĩa aciari mathiaga kũrũĩra nginya cukuru kana kũrumanĩra cukuru, ũkambĩrĩria gũthekererwo nĩ arĩa angĩ, kana kũrĩ mumĩte nao kũndũ kũmwe magoka kũheana ũhoro waku cukuru, tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ, kana nĩ ũgũiagwo mũno mathabu, we nĩwe ũnyitaga noti. Wĩtagwo ndi, nginya nĩ ũkaheo rĩtwa getagwo ndi. Twĩ hamwe. Ĩĩ, nĩguo. Kana ũrĩa ũhana mwĩrĩ waku. Nĩwanyita, ũkona nĩ magwĩkĩra ĩrĩmbũ na price tag ta ĩrĩa ũgĩgĩkora mũndũ ekĩrĩtwo mũtu wĩkĩrĩtwo supermarket. Nĩma. Rĩu maũndũ mau mothe nĩ magiaga andũ aya anini mũno cukuru, koguo ĩyo no njĩra ya gũthoria. Na rĩu rĩ, nĩ wonete mwana umĩte handũ ta hau na agakorwo maica make macenjetie makagĩra kana magathũka makĩria? Nĩ ũkoretwo na situation ta ĩyo ya kuona mwana kuma harĩa akagerera agacoka agatuĩka mũndũ mũgima, na gũthiaga atĩa? Kana Ni nĩ akũraga ngenaga ahana nĩ atĩa? ũhoro wa ũtarani na ũndũ ũrĩa nginya ũngenagia mũno, na akorwo nĩ ndaranaga maũndũ mangĩ nginya manene ona ma mĩciĩ na maki, no ũtarani wakwa wambĩrĩirie ndĩ mwarimũ wa secondary na kũrĩa icagi-inĩ, na ti ciana iria cia ĩ indathomithagia, ciana iria cia magana 100. 199. Ĩĩ, one arĩa maranjĩra mwarimũ hau aria na gĩkũyũ tũtinanyita, na nĩ ndamendire mũno, ona no ngene rĩmwe ũmwe wao kana erĩ marĩũka haha. Ĩĩ, meragwo matinyitaga kĩndũ, arimũ makamaruma marenge, makameta marigũ, makameta indo ciothe iria ndũngiuga ici nĩ cia gwĩta mũndũ kana kũhananio na mũndũ, na nĩo kaingĩ ndigũkũhitha, ingĩrora ta rĩu kesi iria tũrehagĩrwo kaingĩ cia cukuru, although ĩno rĩu ya kũnyitana kĩa hinya nĩ ingĩhĩte mũno mũno, na ti ya kũrĩa atĩ me thĩ kana kũrĩa me igũrũ, othe rĩu ũrona ici cirauma macukuru mothe nginya gwĩ ciana iria cikarĩte wega kwao. No makĩria mũno nĩ ngenaga nĩ tondũ ciana iria twanareherwo, ndigwĩtĩa ndĩretĩa, nĩ icokaga ikarive mũtũrĩre mwega, tondũ ikoragwo itoĩ he maũndũ mamwe makoragwo matoĩ. Ũrĩa ũngĩ kwĩyenda na ku wona wathera meciria rĩ, nĩ ndũrĩ na maũndũ maroka gũgũthumbũra, gũgũtharũria meciria, ũgũthiĩ wega na mbere na gĩthomo, ũgacoka ũkarũgama wĩkinyĩte, tondũ we nĩ waigua Koguo rĩu wĩna nginya bata. ũkoragwo ũkĩmabundithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyenda. Oh, ĩni. Nĩguo Ona wĩkĩtwo ũrĩa wĩkĩtwo, tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ wĩkirwo rĩu atĩ ũngĩcenjia rĩu nĩ ũmenye kuma hau ũrĩa ũgũkorwo gũthiĩ na mbere rĩu rĩ, ũkamenya rĩu nĩ atĩa ũngĩkorwo ũgĩcenjia maũndũ Tũmabundithagia macio. nginya gũthiĩ kũu kũrũgama wĩyendete, no ũrĩa ũkũigua ndegũikara cukuru. cukuru ĩyo tũtimathing'agĩrĩria, nĩ twĩraga aciari tiga gũtinda. Nĩ ũronete kesi ĩrarĩ ho ya mwana ithe araugire ũgũthomera kũu, mwana arathiĩ na mbere areita. Koguo nĩ twĩraga aciari, tondũ nao aciari amwe matimenyaga mwana ararega kuma cukuru ĩyo nĩkĩ. Na nĩguo, na nĩkĩo ngwendaga gũkinya gũthiĩ hau ngũrie nĩ atĩa aciari na arimũ mangĩnyitana, ona students, tondũ kũrĩ students matendaga ũhoro ũcio wa kuona ciana iria ingĩ igĩkorwo igĩkwo igĩcogothwo. Igĩthorio, ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩka me hamwe nĩguo magirĩrĩrie maũndũ ta maya marekĩrwo ciana ici imwe? Mũciari wa mbere nĩ nguga akũre maitho mũno. Ti hĩndĩ itũ, ta rĩu nĩ wanji kũrĩa twakomire gwitũ rĩ, to twarĩ aingĩ rĩ, nĩ wonaga tũgĩkoma ithuothe andũ tana gĩtanda kĩmwe, we na brother yaku, na gũtiarĩ hatirĩ ũndũ, ũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩcirĩrĩria ũndũ one, mũru. Ĩni, nĩ ũrĩa mĩikarĩre yaikarĩte hingo ĩrĩkũ, ĩĩ, mũtũrĩre ũrĩa warĩ. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ matarona kuma thimũ ici? Nĩkĩ matarona kuma TV ici citũ? Mena mau me handũ makinyĩte ithuĩ tũtarĩ. Koguo mũciari nĩ akũre maitho mũno, akorwo akĩrorera mwana wake. Ndũgeterere kũreherwo mwana nĩ mwarimũ. Nĩ ma. To rĩmwe njiguaga hena thĩna nĩ thikũ ici ndirona mwana iki ndareherwo mwana ũratũmwo kuma cukuru, ndĩrekĩra hau no nginya parental guidance ĩkorwo ĩa athuri nginya amwe, tondũ aingĩ maiguaga mwana nĩ mũtumia ũyũ ũngĩona aremete ũguo nĩ nyina. Acio ona nĩo ndĩrenda mũno, tondũ ciana nyingĩ ũngĩenda ũrore, na ngũkwĩra ũguo ndĩna ũma ũma, ciothe ciothe iria twanareherwo no tuonaga handũ he kana he kawathe kaũndũ. harĩa mũciĩ. Koguo mũciari arore, mwarimũ Mwarimũ. nake to gũthomithia. Ta rĩu nĩ curriculum nĩ ĩracenjia, nĩ mekũhũthahũthĩrwo nĩ maũndũ, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ mwana wothe ekũrorwo na mahinya make. Koguo mwarimũ agĩe na relationship na mwana wothe, Atige kuga no amenye gũtũhe strengths na grade. weaknesses ciake. Nao students magakorwo mona kaũndũ ta kau magakorwo makiuga, ndũĩ rĩmwe nĩ makiraga magakĩra kuga. Nĩ mekwenda mauge. Makaragia. Menyerera mwenzako. Rĩu ngwenda Dr. Susan wĩre mwĩroreri kaũndũ kamwe kerĩ ũmũtare nĩguo tũkorwo tũkĩmenya Twitter handle yaku, kũrĩa andũ mangĩkorwo magĩkwarĩria, no kũheana mũciari wĩna mwana hana gĩthemba kĩu no ende gũka gũkuona kũrĩa angĩgũkora. Koguo Nĩ wega mũno ona nĩ kũhe kamweke gaka Kameme TV, nĩ gũka gũkũ mũkahotithia gũgĩkorwo ngĩgĩtarana, na nĩ ngũhoya heo mweke mũno. Ndĩ mũndũ wĩrutagĩra, tondũ andũ aingĩ me hau nja matiũĩ ũhoro wa ũtarani, na makĩria mũno ũhoro wa gũthorio cukuru nĩ wĩingĩhĩte mũno. Nĩ ũĩ mwana waku nĩ acogothagwo? Nĩ ũĩ mwana waku nĩ acogothanaga? Mwarimũ we nĩ ũĩ? Mũciari we nĩ ũĩ? Ĩĩ, we jirani nĩ ũĩ? Na nĩ ngwenda kwĩhoya mũno macibũ, na makĩria mũno andũ arĩa twĩtaga community health workers, rekei ũkai tũnyitanĩre na tarĩa mũno me mwena wa Thĩka. No nyende mũke twaranĩrie nĩgetha tũmũhe skills kana ũtaaramu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũteithia mũmenye ciana icio cirĩ o kũrĩa, tondũ nĩ citũ. Wona athiĩ athorie cukuru aga kũnyitwo, egũka we agũthorie, na tũkarĩra ithuothe. Tũtikwenda kũrĩra, nĩ tũkwenda tũnyitanĩre tũteithie ciana citũ. Mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe e mũciari, kũrĩa angĩkorwo agĩgũkora mĩtambo-inĩ yaku ya Facebook, kana Twitter kana Facebook, nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na page ya Facebook, nĩyo mĩtambo ya Facebook, ũmere kũrĩa mangĩkwarĩria nĩguo mũciari o wothe angĩkorwo akĩenda kwaria nawe no akorwo agĩkũhũrĩra thimũ kana gũkwaria. Nĩ ũheanaga namba yaku ya thimũ? Ĩĩ, nĩ heanaga ta haha nĩ ũndũ wa ciana, tondũ nĩ njugaga angĩkorwo ũmũthĩ he ndururu ndĩaga ya kuma wĩra wakwa wa ũtarani waumire ciana icio ndendire nĩ ũndũ wacio, ti mũndũ ahũrĩre ahe matũhũ mangĩ matarĩ ma gũteithia. Angĩkorwo nĩ ũrabatara ũtarani, nĩ ngũkũhe namba yakwa ũmũthĩ, nĩ 0722 218447. Ngĩcokera, 0722 218447. Nayo Facebook page nĩ Susan Gitau, na wakora nĩ njihũrĩtie arata, thiĩ wethe counselor Susan Gitau, na o hau hau hatihũrĩte, na no wethe Susan Gitau Counseling Foundation o kũu kana International Professional Counselor Center, nĩ ũkũnyita. Nayo Twitter handle nĩ SGCF Foundation. Tuonane at SGF Foundation, tuonane kũu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Susan nĩ gũka gũkũ gwitũ, nĩ tũkenete. Ona mwĩrori ndĩramenya harĩa arĩ nĩ akena nĩ ũhoro ũcio. Na ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere-inĩ, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Facebook ĩrĩa nĩ Kameme TV Kenya, kana Twitter Kameme TV Kenya. No Dr. Susan atanathiĩ, niĩ nĩ tũkoretwo nawe kahinda kangĩ twekaga maũndũ ma peace na nĩ wathũngũthire mũno, Ai. na tugaga mũndũ akiuma gũkũ no mũhaka akauma athecetwo. Koguo DJ Wangash, rĩu doctor athecwo, athece doctor ũcio ũngĩ na karimbo kamwe. Wangash. Egũtũinĩra karĩkũ mũthĩ? Ena karwĩmbo haha tondũ ndĩrenda tũine ka kĩgoco hanini. Eh, eh. Ĩĩ, tũkũina ka mũndũ gwĩtwo Njũgũna Gĩceha. Eh, Ĩĩ. Tũkĩrũgame. Ah, ĩĩ, rĩu hau nĩ hega, hau nĩ hega. Tũkĩrũgame haha. Nĩ thengio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo hana mũndũ waiga nĩ gũka nĩ ũkaga Ngai ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai waigua ta ngũrĩte.